Gatho munini undu wa gucoka na ndirehoka no urathi na mbere wega. Mumemerekia Simon Kibe ni etikira kumukania na gutariria fans ake niki giathire na mbere gatagati wake na ceceni wa Inoro niguo akorwo agifutwo wira na njira iria agikorirwo agifutwo nayo, njira yarehire drama nene muno guku nenda-ini na ditana iturura ndeto ici makiria toria Simon Kibe akorwo agitururira fans ake. Etikira guturn on notification yaku na gusubscribe niguo hingo ciothe twa post video ugagikorwo ri wa mbere gukinyirwo. Simon Kibe arauga arihagwo kamushara kanini muno na gatigana na wira uria arutagira kambuni ino ya Royal Media Services through tafarira ithatu njera-ini citu watheti kwiremwo na wathire ko iria arehaga through ceceni wa Inoro TV na Inoro FM, na ni kwari na allegations nyingi muno nginya kuria twakorirwo tukiona Inoro ikiruta statement egie gufutwo gwa Simon Kibe na andu aria magikoretwo makiyumiria makiuga afutirwo ni undu wa ungumania riria akirutagira kambuni ucio wira. No Simon Kibe agikorwo akionekana ta heana itumi iria ciatumire mahitanie na Inoro TV na Inoro FM, akauga mundu umwe ekaga tafarira ithatu o kiumia kwa miaka kenda na akorwo agitenderithia kiuga ni undu wa wira ucio arutire na kio kiingi muno ni etamburite ta jamba, na agikorwo akihutiriria akiuga ati andu ni magirirwo marihwo mishara kana journalist ni magirirwo marihwo mishara wega, onekana ta kio kiri gitumi kiria giagikorirwo akorwo akihitania na Inoro TV na Inoro FM ni mishara ino arakiuga hau mwisho na ni ma journalist ni magirire kurihwo wega, na niho debate ya tuthuka ikigikana hihi kiu nikio gitumi kiria gikoretwo gigituma journalist makitiga mawira mao kambuni-ini uyu wa Royal Media Services na makiria guku kwa Inoro TV. Etikira gukorwo giturn on your notification na subscribe niguo hingo ciothe twa post video ugakorwo ri wa mbere gukinyirwo. Tucemanie na next one.